tugethathaura magathiti Thai shugo ne tha imwe gatigaria ndagika 27 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 27 mweri wa gatandatu maria me gatheti-ini rucini rwa umuthi na ndeto cia gatheti rucini rwa umuthi ni ndeto cia kieha ni ndeto cia hathara ni ndeto cia maithori maria mararirwo ni andu aria morirwo ni andu ao tondu namba ya andu aria makuite ni thiete na mbere na kuongerereka maya ni maundu ma cungireirio ni tuge mururungano uria wari kuo wa muthenya wa iyo riu ni hindi maundu marathie na mbere na kwiyumiria megi hathara nene ere ahuri ya biashara muno tago Nairobi na kuria kungi mathiete tondu angi biashara cio ni irathukangirio angi ni gucino iracinirwo biashara ingi iraingirwo ni mikora na iracoka gutwika ni cia forwo kindu giothe maundu maya nimo marataririo ni gatheti ya Daily Nation na omo marataririo ni gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 gatheti ni ya Daily Nation gatheti no rega tears and losses gatheti ni ari horo wa maithori na hathara nene na igacoka kahura mbica ya mutumia withikeire o ne nyina wa mwana uroragirwo hindi no ya maandamano mwanake nyinyi muno rahurirwo rithathi gatheti ya The Standard deaths destruction gatheti onayo ni ratariria na koiga namba ya andu aria moragitwo hindi ya maandamano ma muthenya wa iyo na beno ni thiete na bena kuongerereka ni gukinyite andu 15 no ririkane eno ni namba iria yoikaine kwa ihinda riri ndeto ici ciahota gukorwo ni igucenjia tondu namba cia aria maguraritio na aria mena nguraro cia rithathi namba ici ni nene muno kuratwika andu ta 400 mena nguraro ndikiru aria angi ni amacoka gutwika ni mahotererio ni nguraro na macoka guthinikana maundu maya mothe magagicoka gutaririo ni gatheti na The Standard gatheti ni rataririo horo wa ikuo horo wa keho horo wa maithori horo wa uthukangia munene wa indo komwe nginya wabici cia githirikari na ngari ni iracinirwo gatheti no iragitariria hathara nene iria ecemanitio nayo ni ahuri a biashara gatheti ya People Daily no yo ina rugano tofauti gatheti no ega Ruto allies demand arrest of Gachagua atiaru na President William Ruto maratidira makianirira kuri Abunge gutiri undu marenda kuona rigatho wa Gachagua ni anyitetwo na ya maroiga ati maundu maria mothe marekikire muthenya wa iyo mahitia mothe ni ma Gachagua ati Gachagua ni orabangite Gen Z kundu kuria guothe kurena maandamano bururi-ini wothe wa Kenya Gachagua ni orabangite maundu maya ma mirurungano ya Gen Z ni ukuririkana ona maundu maya mwaka muthiru meragwo no Gachagua na tariri no gwarero arero ria rafagite Gen Z akafanga Gen Z kuma Nairobi ginya agacoka akahanyuka o kuria Homa Bay ahanyuka Homa Bay ningi agathi henya ginya Eldoret agatiga banga kuu maundu macio mothe na maundu me gatheti ni rucini ruru Kenya mbiririe na maundu toria marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti no rega kurare na kihana maithori maingi kuria City Mortuary muthenya wa ira ni sejetio ritweretwo Nairobi Funeral Home no igitagwo City Mortuary guku kuratidire kihana maithori guku ni kurare na family mirongo iria ciothire na maithori makuririra ciana ciao na andu aria mareketie kwanango na aria maroragirwo hindi ya mirurungano ya muthenya wa iyo andu aingi marokite nigetha makorwo magikura na miri ya endwa ao kana andu ao aya ni andu aria moragirwo hindi ya maandamano ma muthenya wa iyo maria macokire kuonekana county itanyihiire 25 guku bũrũri-inĩ wa Kenya o family ni raigiraga mocarĩ gacoka koima na mbugĩrĩrio na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa kuona mũndũ wao ageretwo ngero mũndũ wao oragĩtwo na gatheti-inĩ roiga mbica ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa City Mortuary ĩrarĩ mbica ĩngĩkũraga ngoro hamwe na arĩa marakuĩte nĩ kamwana ka mĩaka 17 na ndeto igacoka ikoimbũka atĩ hena mwanake ũngĩ wa mĩaka 23 na ũyũ nĩ mwanake ũrarĩ na mũtumia arahikĩtio kairĩtu kanini nako karĩa kena ihu rĩa mĩeri 8 nĩ kuga kairĩtu gaka gatigwo na ihu rĩa mĩeri 8 mwana wao ndagakorwo kĩmenya ithe tondu ithe ni arikitie kuragwo ungi nake ni mwanake wina twana tunini na icio ciothe ni ng'ano cingikuraga ngoro biũ tondu aria marerwo ni moragitwo ni andu ona matakinyitie miaka 25 aingi ni miaka 20 miaka 10 na kindu ni anyinyi muno makiritie miaka 30 andu ethi gatheti no reiga marahanite ta ihwa kana mahanite ta ihwa ithaka muno riria rikonyetwo na rigacoka guthukangio hindi ria riroka guthunduka giki ni kiundu kia hathara na ni kiundu gia kiha kinene muno uyu ni undu wa kiha muno kuona ati aya ni andu ethi marakuire o hindi ria maroimirite kiririkano-ini kia Arunao aria moragitwo na njira teno mwaka muhituku no uria Arunao mekirwo mwaka muthiru tondu aingi makuire na njira ya kuragwo ni borithi na marithathi ona aya mwaka uyu noguo marekirwo aingi ni kuhuririo marahuririrwo marithathi na gutigwo oroguo ta mahuti matugutitwo ma githaka macoke gutwika ni mekuhoha na gatheti no reiga family sigithi na bena gucakaya minister wa interior Kipchumba Murkomen araiga ati na koiga na njire hana tari ya kuiga na ati ni rite borithi marathe na macoke mang'ethane na mundu wothe ungiuka guthukia indo cia githirikari kana mundu ngithie kung'ethania na borithi araiga ati ni ehete borithi rutha rwa kuratha andu na gucoka kumoraga aingi aya uririkane marathitwo marari anake ethi tu gutirari matharaita marari namo aya ni andu maroimirite maandamano mena viringi aingi marari na federa na angi magagicoka gukua thimu ciao no Murkomen
nĩ arathira na mbere aroiga atĩ nĩ egũtigĩrĩra borithi kana nĩ ekũgitĩra borithi na koiga ona mũborithi ũngĩũraga arũrũngani makinyĩte 10 atĩ nĩ egũkorwo akĩmũrangĩra kana akĩmũriĩra nĩgetha ndagakorwo akĩherithio na koiga nĩ ahete borithi rũtha rwa kũhũrĩrĩria andũ arĩa mangĩĩkwo mĩrũrũngano-inĩ marithathi. Ũririkane aya nĩ borithi mena nyota wa thakame, nĩo marerwo atĩ no marathe andũ na nĩ mekũriĩrwo ona mangĩũraga andũ ta 10. Borithi aya nĩ arĩa maranyita mũndũ mũgacoka kũigua atĩ mũndũ ũnyitĩtwo nĩ borithi wĩ moko-inĩ ma borithi nĩ akuĩra thero. Borithi maronekire makĩratha mwanake ũtarĩ na kĩndũ, mwanake ũrendagia mask gũkũ gatagatĩ ka Nyairobi akoneka akĩhũrwo rithathi ya mũtwe, na korwo gũtiarĩ ũira wa video mwanake ũyũ wĩtagwo Boniface Kariuki onake tũngĩrerwo nĩ mwekinaĩ na gwacoka gũtuĩka nĩkĩo arathirwo mũtwe, no ndeto njega nĩ atĩ maya nĩ maũndũ mothe monekanire video-inĩ, na borithi acio mekĩte maũndũ macio mothe mangero nĩo marerwo marathe andũ na magacoka makerwo ona mangĩratha na morage andũ 10 nĩ megũcoka kũgitĩrwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa guoya na nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha. Nĩma tũkĩaria ma ho nĩ kũnarĩ na andũ marokĩte mĩrũrũngano mena matanya ma kũiya na maũndũ ma kũgera ngero, no mĩtugo ya borithi nĩ ĩkoretwo mĩthũkanu mũno ica ikuhĩ, na haha hena guoya hĩndĩ ĩrĩa mahetwo rũtha rwa kũraga andũ oro ũguo kiũndũtho maũndũ mahota gũkorwo nĩ gũthũka megũthiĩ na mbere na gũthũka. Ikundi cia kũrũĩra ihoto ciao mũndũ ici nĩ ũraiga andũ arĩa moragĩtwo nĩ borithi kana arĩa makuĩte hĩndĩ ya maandamano aya nĩ andũ makinyĩte 15, no ririkane ĩno tio namba hasa, nĩ kũrehekwo namba ya andũ arĩa moragĩtwo, namba ĩno nĩ kũrehekwo igũrũ makĩria ma aya andũ marerwo 15 tayari. Riboti cia borithi nĩ ũraiga atĩ nĩ kũhũrĩtwo riboti ya ikuũ makĩria ma 15 kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Borithi ũririkane marahũthagĩra rithathi cia biũ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩa kĩeha. Borithi nĩ makoragwo na indo nyingĩ mũno cia kũng'ethanĩra na arũrũngani, nĩ makoragwo na rithathi cia raba, nĩ makoragwo na tear gas na indo ingĩ nyingĩ, no kũndũ kũingĩ nĩ kũronekaga gũkĩhũthĩrwo live bullets, rithathi cia kũratha na gũcoka kũraga andũ amwe. Nĩ marakĩrathirwo na macoka kũgĩa nguraro, aya aingĩ magĩa nguraro nĩ amacoka gũcoka gũtuĩka nĩ makua thutha-inĩ, angĩ nĩ mararĩ na nguraro njũru cia kũhũrwo na kĩndũ ta cuma, na ngathĩti nĩ roiga nĩ ĩronire mũndũ to mũrahũrĩtwo mũtwe ũkahondera na cuma, na angĩ makoneka mena nguraro mĩthemba ĩngĩ, na aya othe magaicoka gũtaranĩrio na andũ arĩa makuĩte. Amwe moragĩtwo nĩ mararĩ mĩrũrũngano-inĩ, no angĩ ona nĩ gwĩkora mekorire handũ ũgwati-inĩ matiarĩ mĩrũrũngano-inĩ, nĩ gũkorio makoririo gĩkuũ. Reke ngohe mũhiano. Hena mwanake ũretwo Kelvin Jau, ũyũ arĩ thitĩji-inĩ ya mbathi kũrĩa Kikuyu Town. Jau atindĩte wĩra wa mĩako nawe nĩ kũnoganogete, endaga kũinũka nĩgetha akahurũke tondũ agĩtindĩte wĩra mũthenya mũgima. Ahinga wĩra ngathĩti ĩno rĩga endaga kũinũka nĩgetha agakĩrore famĩlĩ yake tondũ na nĩ akĩrĩ aroke wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Jau harĩa thitĩji-inĩ ya mbathi kũrĩ mwena wa Kikuyu. Haha nĩho acokire kũhũrĩrwo rithathi. Aira arĩa monete maũndũ maya mothe maroiga Jau arathirwo igũrũ rĩa ritho rĩake rĩa mwena wa ũmotho. Rithathi yaingĩrire mũtwe ĩgĩatũrania mũtwe wake wothe na ĩgĩcoka ĩkiuma. Mwanake wa mĩaka 23 arakuire oro ũguo, ndararĩ maandamano-inĩ, aroimĩte wĩra wa mĩako, mũndũ ũranogete, mũndũ wendaga tu kũinũkĩra famĩlĩ yake. Jau ararĩ na famĩlĩ nini mũno, ararĩ na kairĩtu arahikĩtie, kairĩtu gaka ona kono ka mĩaka mĩnini getagwo Winfred Wangari aroiga atĩ nĩ mararĩtie na Jau kana marĩtie na Jau ũrĩa mũthia thaa 9 na ndagĩka 28 na makĩaria hĩndĩ ĩyo Jau arĩ o wĩra athiaga na mbere naguo, koguo mahinda mothe na mũthenya wothe atindĩte wĩra. Wangari rĩu aroiga ona ndoĩ nĩ arore nako, Jau tu nowe ũrarĩ mũthũkũmi mũciĩ ũyũ wao, kana kao karorete gũciarwo, rĩu ndoĩ maũndũ megũikara atĩa. Kwerera mwena wao Gatarũ Ngai he mwanake na mwana munini wetagwo Ian Opango wa mĩaka 17 nake nĩ arathirwo na aracoka kũragwo. Ian maraikaraga na tatawe nĩ aroiga atĩ ona akiuma nĩ arerete Ian ndakoime nja hĩndĩ ya mĩrũrũngano tondũ kũrĩa mwena wa Rũngai nĩ kũndũ gũthũkaga mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ arerete Ian aikare nyũmba na ndakagerie kuma nja, no tatawe nĩ aracokire, arakiuma tene aragĩthiĩ wĩra, aracokire mũciĩ ta thaa 9 cia mĩaraho na agĩkinya nĩ aracokire gũkora Ian ndarĩ nyũmba, aramwetha na ndaracokire kũmuona, no atoĩ nĩ nakũ nĩ acokire kuona mbica nenda-inĩ na akĩona nĩ mũndũ ũrathĩtwo na akagwa thĩ, na akĩona oma mũndũ ũyũ ti ũngĩ nĩ mwana ũyũ wao wĩtagwo Ian, tondũ nĩ acokire gũkũrana nguo iria Ian ekĩrĩte. Ian arathirwo rungu rwa ritho rĩake rĩa mwena wa ũmotho, mwanake wa mĩaka 17, ona ndarĩ maandamano-inĩ, we nĩ kuma oimire nyũmba gũthiĩ kwenda hihi ũrĩa ciana ciendaga kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, athiĩte kuona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ona ndakinyire makinya matatũ agĩcoka kũhũrwo rithathi. O mũthenya oro ũcio mũruti wa wĩra wa kambuni ya thitima ya Kenya Power wĩtagwo Fred Wanyonyi onake nĩ arathirwo akĩũragwo. Wanyonyi arathirwo thaa 10:30 arĩ o wĩra-inĩ, ararĩ mũrangĩri kũrĩa gwa kambuni ĩno ya thitima harĩ mwena wa Stima Plaza. Ũguo mũthenya ũyũ wothe we arĩ o mũrango-inĩ harĩa akoragwo akĩrutĩra wĩra, harĩa arangagĩra, we arĩ o harĩa andĩkĩtwo nĩgetha akorwo akĩrangĩra. Gũtuĩkaga atĩ ngari ya borithi nĩ kũhĩtũka yahĩtũkaga atĩ nĩyo yacokire kũmũthathũkĩria rithathi na ĩgĩcoka ĩkĩmũratha na akĩũragwo. We ndarĩ
maundu-ini ma mirurungano bene gukorio akoririo gikuo nginya haria arutagira wira-ini kuria mukuru kwa Njenga family ya mundu witagwo Mwangi nayo ina kieha na maithori. David Mwangi arari mwanake munyinyi wa miaka 19 no arari firstborn kwao. Mwangi onake ndari maandamano-ini atindite muciĩ kwao hindi yothe ya maandamano na atumitwo ni nyina agire sister yake munyinyi. Nyina atumite Mwangi akagire sister yake kuma kwi mundu wa mbari ciao kairitu gaka kao gathiite mathomo ma tuition uria ciana ikoragwo ati ni irathoma hindi ira matari thukuru nigetha hi mwana agikorwo ni kunyitanira na aria angi ku kairitu gathiite guthomithio nikio nyina atumanite agatuma Mwangi gira mwale wa nyukwa nigetha omurehe muciĩ. Mwangi kuratwika ona ndakinyire kuria atumitwo ahurio rithathi ya mutwe o hau hakuhi na haoja na mwiri ugicoka okioyo ogitwarwo Villa Police Station. No family no ni acokire guteseka muno tondu mathie borithi ni maregete nginya kumahe OB number. Family yatindire nja hakuhi utuku mugima mena mwiri wa mundu wao kuratwika maikarire nja manyitete mwiri nginyagia thaa mugwanja guka gukia kuria mwena wa Matu. Andu eri nao ni mararathirwo acio ni gukua marakuire angi atandatu ni mararathirwo na nao ni kuratwika mehatikaine na thibitari-ini itiganite. Borithi ni kuratwika ati marahorereirie arorongani na andu aria mararugamite ngererebaini andu aria mathiaga kurugama kwirorera aria marugamite ngererebaini ayothe ni marahorereirio marithathi na niho kuracoka gutwika andu kiheri ni maracokire kung'auka naya eri maracoka gukua hau. Umwe wa aria maroragitwo ni William Musime Mutevu mwanake wa miaka 21. William ahurio rithathi 3 cianda ndari na itharaita ari nario no ni acokire kurathwo na akiuragwo hau. Ungi na akiurathitwo aretwo Eric Murwa arathirwo mutwe na uyu arathirwo ona atari mirurungano-ini kuratwika ni kuhanyukaga nigetha acoke wira no akihituka haha na mirurungano rithathi kimunyite kimuratha mutwe guku mwena wa Matu andu eri maroragwo angi atandatu mehatikaine nene muno na namba ino kuratwika no ikorwo inene gukira uguo turagwita turi hau. Ahuria biashara ona omena hathara nene muno mathiete amwe kuratwika ni biashara ciao ciothe ciyitwo angi ni biashara ciao nacio ciena hathara ya guthukangio no na aria biashara ciao itanahutio na njira teyo no mari na hathara tondu mawira mothe ni marugamite ceni hindi ya maandamano maya ma muthenya wa iya no kabacio mathire hathara ni gutwika ati ni maremirwo ni guthie wira gukira aria muthenya wa mothe ona matire na gwakoroka tondu indo ciao ciothe ni nairwo kana biashara ciao ni irathukangio iri ciothe. Maundu maya mothe ma wici na uthukangia marekirwo ni njangiri kuratwika irahetwo wira wa kugiria maandamano maya ma Gen Z makoro matiguthie na mbere na giki ni kiundu kironeka ni kiundu kirabangitwo ni kuroneka njangiri iria ciahetwo wira ni icenjetie mubango ni ukuririkana mbere njangiri ciaheagwo wira wa kuhura na gutharikira andu aria me mirurungano-ini no namba ya arurungani rita riri ni irari nene muno ati njangiri itingirahotire kumatharikira. Njangiri ni ironire ciatharikira andu ciahota gwikora ugwati-ini mubango kuroneka ni uracenjirie kuroneka njangiri iratharikire biashara igatua matuka nigetha cie na ireka gogo nigetha mathuguta mothe makorwo magicokerio anake na mumo wa Gen Z kule mwena wa Bungoma. Mundu we mukawa ni aroiga ati uria njangiri ciahithukire mukawa wake igithukangia TV na igicoka ikiingira kitchen ikiria irio ciothe na ikiingira bakery igikua migate na indo iria ciothe marugite. Aroiga ati ahithukirwo ni njangiri tanyihiire 50. Andu amwe marutaga wira mukawa uyu ni macokire kugia nguraro hindi ira mageragia kung'ethanira na njangiri ici no ho ni aroiga njangiri ici igika maundu macio mothe ati cianagirira ikoiga ati mukawa uyu ni wa President William Ruto na ikoiga ireka uguo tondu mukawa uyu ni wa mutongoria wa bururi. Andu othe guku mwena wa Bungoma ni maroiga ati maandamano mbere mathai ni marucini mari maandamano mega mari maandamano mathayo na ni maandamano mekagwo ni anake na airitu monekaga ni mekindirite. Anake aya matiari na uru ati ona borithi nio macokire guthoga ngui hindi ria mambiririe gwikia tia ngathi na maikitie tia ngathi ona gutari na gitumi hau niho njangiri cionire ringiriro kundu guothe wathikiriria maandamano ni kuratwika marambiriirie wega me mathayo no ne taguothe njangiri irarekereirio mathai ni magukinya hwaini kule mwana wa Naikuru na Ivasha Udume na Olkarau guothe maandamano ni kurerwo mare mathayo mathai-ini ma kiroko no njangiri ni iracokire kuingirira mathai-ini ma hwaini guku guothe ni kuroneka ati ni kurari na mubango tondu njangiri iracokire kwigangara mathaa 5 iria matuka iria supermarket na mathaa macio 5 njangiri igikoguo kuratwika gutire mo borithi uronekanire ni ta borithi mararekereirie njangiri ciegangare na cieke maundu macio mothe kahinda-ini kia mathaa 5 kimurutio kuria mwena wa Moro. Ngari 5 cia county ni iracinirwo hamwe na nginya ngari ya kuhoria mwaki ona ni iraremirwo
irathiro ni kuhoria mwaki wayo irahia arorongani marambereirie kumomona ruthingo maracoka maraigira wabici cia sub county mareka ngere yothe datariria mbere ya kuingira wabici cia sub county njagiri kuratuika ni irambite kuya matukana supermarket imwe iri nguma mwena ucio kuria mwena wa Nyandarua maundu marari mega mathaa ma kiroko no kuracoka guthuka o rimwe ni gutuika ati borithi ni maratha na moraga mundu murorongani hau niho andu maracokire kugia na mathuguta na andu mena mathuguta maracokire guthie nginya borithi ya Olkarau maramicina na maracoka maracina ngari 26 cia thirikari maracina nduthi 11 maracina library ya county na maracoka gutabania uthukangia ungi wa indo Naivasha Jagiri kuratuka nira ile supermarket ile ithatu mwena uyu andu othe Naivasha ni maroiga ati jagiri ratwaritwo na marori na ici ne jagiri ratwaritwo na marori nigetha igathukie maandamano ma Gen Z na jagiri icio kuratuika nicio iracokire gwika maundu maya ndagweta ma kuya supermarket ici ile ithatu irayitwo ni hamwe na Naivas egitagwo Power Star egitagwo Ketias MCA wa Lakeview etagwo Alex MBUGUA aroiga Gen Z matirari na bara na maandamano marathiaga wega no ni kuri andu marareketio nigetha makagithia maandamano ma Gen Z kiene naya niyo maracokire gutwara ucagiri na ha niho haracokire gutuika supermarket ni irairo na njira tio datariria MBUGUA aroiga uici wa Naivas onorokire kugirio ni jesi mane maundu marathia na mbere na Naivas yo igira burirwo kindu giothe kuria mwena wa Kisii gutire wira urathire na mbere ni undu wa bara ndito barabara ciothe cia kuingira Kisii town ni irahingitwo na iracoka kuhingwo muthenya wi wothe guku Nairobi goko ni kwa kuhire muno nyumba imwe ni iracinitwo na iria ingi ikaiywo na ahoria biashara maratara hathara tondu ni kuria angi mararoka rucini rwa umuthi kana rucini rwa ira na maracoka gukora kindu giothe ni kireketie kuhatwo hathara iria ahoria biashara mathiete guku Nairobi ni ya mamilioni ma mbeca kwa ihinda riri hathara no ndingimenyekana ya mamilioni ma mbeca cigana Kasmart supermarket aya mena honge ciao igire kure mwena wa Githurai honge icio cieri ni iratharikirwo na iraiyo oho bengi ni ithiete hathara ni gugituika ati ATM cia bengi cia Absa KCB oduma na Coop Bank ciothe ni iratharikirwo na irathukangio Coop Bank ya kure mwena wa Githurai ruhonge rwa bengi ya cooperative guku ni kuratwitwo na ni kuracokire kuiywo gutirecirio mbeca ni iraiyitwo no indo ingi cia bengi ni kuikaine ati ni irairo Naivas supermarket ire koragwo hada Mountain Mall eno nayo ni irahithukairwo na iracoka kuiywo na irathukangio duka ya iratu ya Bate koragwo Outer Road hari na Taj Mall iyo gutire kindu kiratigirio iratu ciothe ni iracokire kuborwo Quickmart supermarket hada mwena wa OTC eno kuratwika kindu giothe ni kiyitwo komwe ta biashara ire nyumba yetagwo Musa House kuratwika biashara icio ciothe irairwo na nyumba eno iracoka kumudio mwaki airahandetwo guko guothe ni maroiga ati eki agerwo no ti Gen Z ati ni mikora neno ni ironekaga wega ni mikora ya kubangwo hena mundu retwo David Gitau uyu ena ruo aroiga gutire kindu aratigeirio endagia thimu na TVs indo ciothe ni irathire na roria riu ni arone naku tondu ena runi rwa vengi ndahotete kuriha runi ruru na koiga athiete hathara ya makiria ma shiringi milioni 7 kambuni yao kuitagwo Climax Travelers nayo ni kurigwo irarigwo ni nako aya ni makuaga merigo iria citagwo pasu cia gutwara kuri andu matumite na ciothe ni irokire iraiyo matiwe kana ni kuriha ene merigo kana ni ati uririkane ona ene merigo mugio ni moko mariha andu no moke moige kindu kiria kiyitwo ni kindu kiria matatumite kugo giki ni kindu kinaithaga thogo ningi muno na munene wa kambuni ino etagwo David Omoro ona kenya roiga ti Gen Z marekite maundu maya ni jagiri na koiga ati jagiri ici irari organize na kuratwika ni tairari na kiria gitagwo mapped targets ni ta jagiri ici igioka he haria kuravangitwo o mbere mego ikorwo makihithukira he duka imwe irorotetwo ati ni igoikorwo ikigererio maundu maya mothe ici taji to jagiri irokaga oro uguo ici ni jagiri ironekaga cirari na mubango wa kabere na magacoka kuorota kuria makahithukira ona ni kuratwika ati duka iri nabangirwo kuiywo ici ni duka cia andu amwe ti duka ciothe iraiyagwo ni ta duka cia andu amwe irorotetwo kabere Julius Munene uyu nake akoragwo kure Downtown Grid Hotel nake ni aroiga mukawa wao ni uracokire kuhithukirwo na mukawa wao ni urairo o ni aroiga ati jagiri iraigirire ta 500 iracoka gucururia TV nyanya maraya projector na maracoka kuya music system aroiga mathiete hathara ya makiria ma shiringi milioni 1.4 Julius onake akoiga ti Gen Z aya ni andu maronekaga wega ni mikora ya kubangwo na he ndungi Julius aroiga ati borithi ni maragite kumagitina ati borithi mararekire maiyo no
borithi magacoka gwitua busy kuhanyukia anake na iritu ere marari maandamano matari na bara no mwene uyu ngi njagiri no kuyairaiya rimwe ona gukoneka kai maundu maithagathago na tia gasi rero theraikagio ati kai maundu maya marekagwo nigetha njagiri cioneka mweke na cionere igiriro Kasmat supermarket Kasmat ire hara Thika Road iyo nayo nejie indo nyingi ni iracokire kuvorwo John Waweru niwe CEO wa kambuni ino arega njagiri rokire mathaa ma thaa 11 na njagiri rokire Gen Z marikitie maandamano iratua mirango iraigira iraiya na gike ona kio gikoneka no kiundu kina kiundu hutondu maiya maracokire guthukangia kiria matagira hotire gukua Waweru aroiga hathara yao ni makiria ma ciringi milioni 40 goko supermarket gatheti ino roiga ginya kurane na fridge tondu matigira hotire gukua fridge kurane na fridge nyunage turi hau Riu Deputy President Kithure Kindiki ni okirire makanitha na agokirira mabarothi kuma ja wa bururi wa Kenya na koiga aya neo makoretwo magicogerana neo maracogeire ngui bururi-ini wa Kenya. Kindiki ni aroiga atiri tana ria mabarothi ria kuga ati yuthi metikirio makorwo makirurugana ati neo riratumire bururi wa Kenya na koiga ona kanitha riu ne twikite njogeri ona akoria kanitha njuraga no ici irekekire nicio mukoretwo mukienda cikorwo igikika. Kindiki ni aroigite maandamano maya marari kiundu kia mwanangi komutheri na hathara nene hari bururi na koiga o ringi maundu maya matigacokera akoiga meciga ni yitwo tondu na session imwe cia borithi ni irahithukiirwo. Kindiki o ringi gakinyiriria koiga maandamano matigetikirio maandamano tamaya matigetikirio ringi bururi-ini wa Kenya. Kindiki no arateteire itua ria thirikari ria koiga session cia TV na koiga maria maronanagio ni TV icio matirari maundu magwa kamarari maundu ma kumomora na marari maundu ma gucogera ngui makiria. Undu uyu ni ukirirwo muno ni nyumba cia mohoro ucio wa kuhoria ma TV o ginya LSK ni marahanyukite kuri igoti-ini na igoti-ini ni rigathana ati signals ciothe icokio ndeto iroiga session iri rahoreirio mitambo riu mitambo ni reketie gucokio na session icio ciothe ni icokete wira-ini githie na mbere na maria me ngathiti-ini maundu-ini maya mothe. MPs thutha wa gwithara MPs ni metharite muthenya wa iyo bunge mathiite ihenya riria ritagwo ria nyangahire muthenya wa ira ni maracokete bunge na maracokete kuga ati mubangi wa maandamano maria mothe marekekire bururi-ini wa Kenya maroigaga uyu ni wira wa Rigathi wa Gachagua. Muthenya wa ira MPs kuratwika ni marahitukirie motion ya kwira Inspector General wa borithi athuthurie na anyite aria othe marabangite ndeto ino na nginyagia ritana ria Gachagua kunyitwo rira igwikire rikianirirwo kuria bunge. Junet Mohamed aroiga Gachagua gutigatuke muthenya wa muthi atanyititwo ati tondu Gachagua ndari iguru wa watho na koiga mena Kimani wa Icung'wa ati Gachagua marabangite ndeto ici ciothe na andu mekuria bunge na aria marokagirirwo ni Major Don Kodome na James Gakuya. Oho ni maraiga Senator wa Makueni onake ni umwe wa aria marahuthikite gubanga ndeto ici ciothe cia maandamano na mirurungano iria onekanite muthenya wa iyo. Junet aroiga no nginya riu ni Gachagua bangite maandamano maya ati tondu kwena maandamano Nyeri na Nyandarua na Icung'wa koiga ati Gachagua ni aratumanire aciari ake akuru nigetha makagerwo ngero kana hihio na moragwo. Wanjiku wa muhia ni arageretie kurugama na ararugamire kuga Junet maundu maria araria ni maundu ma matuhuhu na akoria kana Gachagua no arabangite maundu maria maronekanire kuria Homa Bay na mwena wa Kakamega. Anthony Kibagedi ona kana roigite ni uru kuhuthia ndeto ya maandamano na ndeto ya Gen Z na ndeto ya kuga ni Gachagua na koiga Gachagua no kuonerwo aronerwo maundu gwamba gukinyia hau no macio mothe ni maundu mega thitine rucine ruru tugathiure mutambo ni turacokereria aya reke tukinyie uthathauri wa magatheti hau. Ngatheti ciothe maundu ni mahanaine ni maundu megie hathara nene na mwanangiko ndume na maundu maikuo maundu maria marathi na mbere na gutaukika riu wega thutha wa maandamano maria monekanire me ma muthenya wa iyo. Maundu maya no tuguthi na mbere na tukumamenya namba ya andu aria makionete uru na aria makuite na mbere no ni rero riu ni kinyite makiria ma andu 15 no tukumenya maundu macio wega. Magatheti mathaa matwitikiria tukorwo tugikinyia hau na we muhuri wa biashara ni ndakwira ndeto ino ni njega kuma kuria kwa Mshwari. Heni kube Ngai wakwa we ni waiguire hindi ria ndakayaga ndi maru-ini ndiari handu hega ndari mutindike ndari muhanyukie ndari muhinyiririe he hindi gukinyaga ugikora wi handu-ini ta haha hari uthiaga ugeta Ngai ukamwira riu uka ayu maundu maya ni maingihire muno Jehova ayu ni njukirirwo muno. Yes. Riu ni hinya wakwa na ugi wakwa hoti wakwa na wakinya muthia hindi niguo mundu aneanaga maundu mothe he Ngai. Ti ati hindi utabatie kunengera Ngai maundu ubatie kumune maundu maku hindi ciothe no hindi uthiaga hari we ukaringa ihiga riu wi muhanyukie biu hindi mundu akwa hanyukitio biu ugakorwo hindi uthiaga kwi Ngai gucokia ngatho na tondu tutari turitu no hindi uthiaga twarithitio tara umithitio ta nyangahire na no mwana ukimutengeria atengeraga kuri ithe ni na ugikora mwana athi hari ithe ndukana muguthe ringi riu weterere guthe rucio ugitengeria kimwana utengerie kihi gitenge hari ithe
tikuga ndoiga ithuothe niguo tukihana no kuga ndoiga ni example ndiraheana utengerie kihi wona ngetengera maguru-ini maithe ndugakirute maguru-ini maithe ithe atagukugutha ngundi muno ona actually wagirwo kwira ithe wao atiriri uyu ri ni anuma kana ni agutha na ihiga ni kiongo mutengeretie no to ni oka hari weri diko kele ule kwenda nake kemukanie on my no rigo gagieterera ni tiogere mwana maguru-ini maithe ugo niguo tuthia he ngai niguo thi saitani oke tugire hari maguru-ini ma baba na ria kuhingicania kuhura ngai akuhura roko ni I mean saitani atetugire maguru-ini ma ngai kate gwikiro dislocation ya mutingo akuru nyoya mutingo ni how no hega kimanu mogwati no maingĩ na nĩ mogwati na maũndũ maingĩ matarĩ mega mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma kaba o gũkĩgitĩrwo na gũtwarana na Ngai tondũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũndũ kũrĩ na ũgwati. Olĩ gĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na thengio nĩ gũcagũra Kameme, thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua ceceni number 1 na ndĩrĩ na mwĩhoko mwega atĩ we nĩ warahũkĩte rĩu na tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega Coconut. Yes sir. Kwero atia rucini ruru ngakinya wega ngakena kwasa gukuona Stacy ni wega andu aya urona haha ni arataku koguo mune akena hindi ria ona aratake yes kwanyu ni kwega gwitũ nĩ kwega ni wega kuhura thimu kuria gwitagwo magumu kuria gwitagwo bongo bongo kwanyu kwina ritwa ithaka anyway wega ni ngaria na wakiri thauri akanjira maundu ti moru kuu ni wega kuria na nyina Coconut ni twirega kwaria nginya Hawaii oh good ukamuhuragira thimu maingi nyina Coconut no abata ni tondu riu tigane mutumia ucio ri ndigire haha oko tongire na yembe kana itunda ringi rona ona twina Coconut kana gadania oko tongire na raboso oko tongire wametana noe ona riu twina Coconut yes na andu othe ni ega kwanyu andu othe ni ega nini ndĩrethuthuria ki tumaundu twakwa ndona tugithi wega watho ni wega rimwe mundu gwita kamucemanio na gwithuthuria ukemenya naguo ndirarota iroto citari ni funny tira make sense to muthi ndotire ndi ngima sana tawe ngima sembe ekurugitwo na mutu uriku mutumia tono njukiragia ona githaa ni githire ri agima tukundi ndamenya basi ndagarurwo alafu ndio njukiragio ni kindu kihehu aruta kuguru wakwa hutithia tairo ndaigua haya ndakigarurirwo kabati-inĩ kahehu atia kĩhĩtũmire ngurumũke nĩ kuona nĩ amarandĩa to njiguire rĩu ndĩratemwo mana ndĩo Western Western gũtirĩ tha nĩ kũhihinywo nĩ kũhimbitwo ĩni arabu rĩu gakima nyuma ngwĩcia nyuma kiro ũkũrĩanagĩrio na kĩ rĩu andũ arĩa na mũrenda rĩu ona nĩ macenjetie no rĩu kĩrate gatonye ũkahaka kamũgate ũkĩkĩ kũrĩa nĩ kĩenyũ kĩa ngima agaikia mwatũ mwatũ thĩinĩ gũtirĩ atĩ kũhaka atĩ kĩrĩ kauma na mana andũ acio nĩ arĩi andũ acio nĩ marokagĩra tũirio ndona nginya hinya nao me hinya no rĩu kwĩre wenda kĩrĩa he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ makũmbĩ tĩ makũmbĩ rwĩ mũini wĩtagwo makũmbĩ nĩ ũnjagĩra ngũkũũrĩa rwĩmbo rwa makũmbĩ na nĩ rwa gospel rwĩtagwo hutia kĩrĩa ũtarĩ na akorwo ndũngĩhutia nĩ kĩene worote atĩ wĩre Ngai nĩkĩo ũrenda he rwĩmbo na akoragwo e mũrugi mũno na etagwo makũmbĩ Pilot ndiũĩ ũrugi na Pilot ciũkanagĩra ha no rwĩmbo inĩte atĩrĩrĩ ũkarĩa wega nĩgetha ũkarota iroto njega rĩu nawe no ndĩrenda gũkwĩra ndũngĩrĩa itumbĩ rĩa mboirũ tukanie na noe na turungi wa soya orota iroto njega gũtigithie guo avana kihana factory ya thimiti aya